Ino ni wabici njeru ya kaunti ya Machakos. Tiga ni federa ya Kenya wahota gwiciria ni thigira wa iregi wa Amerika. If you want your dreams to come true, you must first wake up. Ni ungi mweru wa muciĩ wa Machakos na wiganĩrithitie ngoro ya Governor Alfred Mutua uria uwite nyũmba ĩno ĩgĩcorwo mambire gucoka nenda-inĩ na mucori gwetha muhano uria mwega muno wa wabici na uria yacorirwo niguo ĩrũgamĩte. What we've done is we have just captured that dream and being able to build the building the way it was designed at that particular time as per my guidance. If you think small, you get small. So your legs will only take you as far as your dreams can go. Wabici ĩno yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa eka 2.5 ũrĩa hau kabere wetagwo People's Park mũromo-inĩ wa taũni ya Machakos. Mutua augĩte wabici iria irĩ kuo nĩ cikũiganĩra maabitha arĩa othe marabatara wabici thĩinĩ wa kaunti ĩyo arĩa nĩ hamwe na athuthuria o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũkinyanĩria. We have different wings, different departments of office of the governor. We have an office for the county secretary over here, even though she has an office in the county headquarters. We have an office for researchers, an office for advisors, an office for my media team. Waki ũyũ ũhũthĩrĩte mũigana wa ciringi milioni 350. Gavana akiuga gĩkeno gĩake nĩ kũmenya gavana ũrĩa ũkaiyũkia ithenya handũ hake agakora mwerekera warĩirwo. 350 not just for the building, 350 for the conference facility, for the integrated commercial area for a 90 public facility, for the landscaping, for the road work leading to here and to the People's Park. So it is integrated. Agĩceria aruna ake a kanjũ ya magavana, Mutua amerĩte kĩoneki gĩake kĩmwerekeirie thingira wa iregi. Mimi na nikitoka hapa nataka kuitisha kiti niende State House. Hii itaenjoywa na wengine ambao wanakuja, lakini we have put this here so that we show that devolution works and counties can operate by themselves. Wabici njerũ ciamũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani nĩ aikari a Machakos, amwe makĩmũririkania mamwe marĩa mangĩraheirwo mweke mbere ya wabici nene. Hapo iangalia hivi unaweza dhania uko Marekani, manake inakaa kabisa White House. Tumezoea kukashifu mambo ya Mutua sana, na ni kweli mengine ni ya ukweli, lakini hii ya nyumba na hii ya kujenga nyumba hiyo ya ofisi hiyo ni nzuri. Hatupingi, lakini kuna maslahi yale angeanzisha mbele ndio watu wafurahie. Tukiwa na malelu, tukiwa na barabara ambaye hazina chochote, hospitali haina ndawa. Kwa hivyo kwa wakati huo kuonezwa ofisi kwangu sikutosheka na hiyo. Ni vyema angalie tena upande wa mahospitalini, kwa sababu tunaona kidogo ukienda kule madawa inakuwa ni shida. Ona gũtuĩka rĩu cietereire o kũigĩrwo kũrĩ maũndũ manini matigarĩrĩire waki-inĩ ũyũ, Gavana Mutua akiuga macio nĩ magũtiriha, akĩũria kaunti iria ingĩ cikobia mũhano ũyũ ũrĩa nĩ wa gũtwara bũrũri wa Kenya gĩkĩro kĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.